Ndamũkaribisha o rĩngĩ channel ĩno ya Kelly African in Europe. Ndĩrenda kũmuonia ũrĩa tũhandaga nyeni twĩ balcony-inĩ, tondũ we ũtarĩ na mũgũnda gũkũ Germany, so nĩ ũgũboco ũhande nyeni kana vegetable ĩrĩa yothe ũkwenda balcony-inĩ tondũ wa space. So nĩndakoretwo ndahanda nyeni, rĩu nĩ njega mũno, no njĩke transfer nĩgetha cigĩe na space ya gũkũra, na nĩguo ndĩrenda gwĩka. So ikara naniĩ o hau, and okorwo nĩ ũkwenda video ĩno mũno, mĩhe ĩyo twĩtaga like, na angĩkorwo wĩ mũthenya wa mbere kũnyona, subscribe video ĩno, na nĩtũgũcokia ngatho mũno. So itanate mahinda, ndĩrenda kwanjia gwĩkĩra tĩri container-inĩ gĩkĩ. So gĩkĩ nĩkĩo tũgũtũmĩra ũmũthĩ nĩgetha tũhande nyeni citũ. So kwanjia gwĩkĩra tĩri haha, ndĩwĩihũrie haha nĩgetha tũ transfer nyeni citũ nĩgetha cione time ya gwĩka atĩa, space ya gũkũra wega. So nyeni citũ nĩcikũrĩte wega, nĩcio ndĩrenda gũ transfer. Ngwĩciria tĩri ũcio nĩ mũiganu, kana okorwo ti mũiganu nĩngwĩkĩra ũrĩa wĩ nyeni-inĩ. So ũrĩa ndĩreka haha nĩ kwaragania tĩri nĩgetha ũkorwo ũyũ nĩ tĩri. Gũkũ tĩri nĩ kũgũra tũgũraga, nĩnjũĩ mũciĩ nĩ gũthiĩ ũcimbe handũ nĩgetha wone tĩri, but gũkũ tĩri nĩ kũgũra tũgũraga. So ngwĩciria nĩ mũranjigua wega tondũ ndĩ nja na kwĩna inegene, but tũgũthiĩ o wega. Nĩngũikara ngĩroraga kana video ĩno nĩra record, tondũ maita maingĩ nĩ marĩa njĩkaga video ngakora nĩ niĩ ndĩreyarĩria no ndĩra record. So mũkĩona ngĩthiĩ nahaha thutha no kũrora kana nĩra record. Okay, tũrĩ o hamwe. Ici nĩcio nyeni ndĩrenda gũ transfer haha, na nĩndona tĩri ũcio to ũtakũigana, but nĩngũcihanda tu, maybe mũthenya ũngĩ nĩngagũrĩra tĩri ũngĩ nĩgetha ndĩcihande. So ngũkorwo ngĩ transfer kuma haha ngĩcihanda kamwe kamwe, tondũ haha nĩnyitithanĩtie ci nyingĩ, ndiũĩ kana nĩmũraciona, nĩnyitithanĩtie ci nyingĩ, nĩcio ndĩrenda gũ transfer kamwe kamwe nĩgetha ndehe haha cigĩe na space. So ikara o hau na ndũkore mũno. Nĩmũraigua nyoni cikĩina gũkũ, gũkũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtĩ, na nĩkĩo ũraigua nyoni cikĩina. So ndũgathiĩ kũnene, tũgũthiĩ tũkĩaragia tũmaũndũ twĩrĩ ta tũtatũ nĩgetha ũkorwo hamwe naniĩ. So ndigũthondekete plan ya kwaria any topic, but tũgũikara tũkĩheanaga tũ story o ũguo. So nyeni ici ndacihandire, ndaheirwo nĩ another lady from Kenya, anyandĩkĩire text atĩ nĩahanda nyeni nyingĩ kana nĩ ngwenda, na obviously ingiuga ca, koguo ngũkorwo ngĩcimunya na tĩri wacio haha, arabu ndĩcihande. Ngũtũmĩra o moko makwa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩratũmĩra. Thutha mũtheri nĩngũmuonia ũrĩa ndakorwo ndacibanga, koguo ona marima ndĩrenja na guoko gwakwa, ngũkorwo ngĩmunya kamwe kamwe nĩgetha cikorwo ciaiganĩra. Gũkũ nĩcikũiganĩra box-inĩ ĩno, but so nĩcikũiganĩra, ciarega kũiganĩra nĩngũcarĩrĩria kũndũ kũngĩ gwa kũhanda hatingĩkorwo na thĩna. So ũrĩa ngugĩte, channel ĩno ti ngũrũ mũno, nĩ hĩndĩ tũranjia, ndĩrenda ĩkorwo tũkĩaria lugha citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩiguana tũmaũndũ twĩrĩ ta tũtatũ, tondũ rĩmwe na rĩmwe he ndeto mũndũ atahotaga kwaria
kana gũciheana cikanyitĩka ũrĩa ciagĩrĩire na lugha ĩngĩ. Nĩkĩo rĩu ndahingũrire channel ĩno nĩgetha tũheane tũmaũndũ twĩrĩ kana tũtatũ tũtiganĩtie, mũno mũno twĩgiĩ gũkũ Njerũmani, maũndũ maingĩ marĩa rĩngĩ andũ matahotaga kwaria na kĩruga kĩrĩa kĩiguikanaga nĩ andũ arĩa angĩ aingĩ, no tũhote gũkĩigua na lugha ĩno itũ. So tũmaũndũ ta andũ arĩa mageragia gũka gũkũ Njerũmani, tũmaũndũ ta tũu nĩtũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ta macio. Ngwĩciria no ũranjigua, ndirĩ na microphone no nĩngũgeria kwanĩrĩra, tondũ nĩ andũ aingĩ makoragwo makĩnjũria ngũka atĩa Njerũmani, mũikaraga atĩa, nĩnjiguaga andũ nĩmathomaga atĩa, hihi nĩ andũ arĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũka Njerũmani, tũmaũndũ ta tũu. Arabu andũ aingĩ nĩmoragia atĩ wokire atĩa gũkũ Njerũmani. Rĩu story icio ciothe nĩcio ndĩrenda kũmũhe channel-inĩ ĩno. Koguo angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte na nĩũraigua Gĩkũyũ, just do it, subscribe. Nĩngũkorwo ngĩtukania Gĩkũyũ na Gĩthweri nĩũndũ wa andũ arĩa mataiguaga Gĩkũyũ, nĩgetha onao maigue, tondũ ona gũkũ different Kenyans mataiguaga Gĩkũyũ na no mende gwĩka atĩa, kũigua kana kũndeithĩrĩria channel-inĩ ĩno kwaria naniĩ. So o tũkĩhandaga tũnyeni nĩngũkorwo ngĩmũhe tũ story. Rĩu gũkũ ũhoro ũrĩa ingĩanjia gũthiĩ naguo, andũ nĩmanjũragia ũngĩkorwo atĩ nyonaga andũ othe mathiĩ Rũraya nĩmakoragwo na ngari. Ti othe, tondũ kwĩ maũndũ matũmaga mũndũ agũre ngari. Maybe nĩwĩikaraga kũndũ ta village na ndũngĩona mĩgithi kana mbathi, so no ũbocwo kũgũra ngari nĩũndũ wa circumstance ta ĩyo, no ũbocwo kũgũra ngari. Na arabu arĩa maikaraga taũni, ta rĩu waima nja he mũgithi hau nja, arabu he mbathi hau nja, ndũngĩona bata wa kũgũra ngari tondũ kila kĩndũ kĩ hau nja. But most of the people arĩa maikaraga villages kana kũndũ kũraihĩrĩrie na public means of transport nĩmabocagwo ona kũmĩgũra. So hau nyambe ti andũ othe atĩ woka ũguo no nginya ũgũre ngari, nĩ circumstance ĩtũmaga mũndũ eke atĩa, agũre ngari. Kana ũngĩenda anyway, he andũ mendaga and it's okay, tondũ it's very useful gũkorwo wĩna means of transport nĩũndũ wa in case ta rĩu wĩna ciana, rĩngĩ nĩũndũ wa emergency, it's very good gũkorwo nayo hau nja. Well, rĩu arĩa mahũthagĩra public means ta niĩ, tũgũraga kandi, tũkagũra kandi. Ta rĩu niĩ ndagũraga kandi kuma harĩa njikaraga gũthiĩ harĩa thiaga wĩra, ngagũra kandi wa 100 euros. Rĩu mũngĩambia kũhũra maita gũtarithania mbia icio nĩ cigana Kenya, no uge nĩ ta 10,000 mweri ũmwe. Ũcio no tigiti tu wa kuma handũ, ndiũĩ nĩ kilomita cigana, but rĩu nĩtũrateithĩkire mũno nĩũndũ wa Njerũmani kuga atĩ nĩmarĩtũ provide na tigiti wa 49 euros, na nĩguo tũrahũthĩra mahinda maya. So ũkona kuma 100 euros yoka 49 euros, ũkona hau nĩwahũthĩrio bei, na bei njega mũno. O tũgĩthiaga tũkĩhandaga nyeni citũ, ndona container yakwa nĩ ta yaihũra, na nĩngũcaria handũ hangĩ ha gwĩka atĩa, ha kũhandĩra.
no ndirathiĩ ngĩroraga ka ĩno nĩ ĩra record. Okay, nĩ ĩrathiĩ na mbere na recording, so nĩ ikinyĩtie 10 minutes na tũgũthiĩ na mbere tũkĩhandaga. Njugire nguoyanie na tĩri wayo nĩgetha thiĩ ngĩhandaga kamwe kamwe, na nĩrona nĩngũkuonia ndarĩkia haha, nĩngũkuonia ũrĩa ndacihanda. Nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ndacihe space njega kana no nginya ciakũrakũra ningĩ ndĩci separate. Anyway, hatirĩ na thĩna, cingĩkũrakũra no separate, no ngwendaga cigĩe na space ĩyo. So inatigia nyingĩ mũno, no nĩ ndĩrona haha hatingĩigana. Ndinakorwo ngĩmuonia ũrĩa ndĩreka atĩ ndĩrahanda haha thĩiniĩ, but ndarĩkia nĩ ngũkorwo ngĩmuonia. So ona nĩ taihũra, nĩ gũkĩona nĩngwona igũrũ, ndona ta yaihũra. Ndĩmuonie o hanini. Ndona ta yaihũra, koguo hatirĩ na thĩna, nguoya ĩno container ĩngĩ ndĩmĩhande o ũguo ĩikare. So nĩndakena mũno nĩ gũkorwo mwĩ hamwe naniĩ, na nĩ ngwenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonane. So ndigĩra ka like na subscribe okorwo ndũ-subscribe-ĩte, nĩgetha tũthiĩ na mbere na story citũ. Tũrĩheanaga rĩmwe na rĩmwe ngĩruta wĩra kana o njikarĩte thĩ, tũkaheana tũ story tũrĩa tũkũelewa. Na mũngĩkorwo na ciũria nyandĩkĩra hau thĩ, nĩ ngũgeria ũrĩa ngũhota gũcokia, tondũ nĩ ciũria nyingĩ njũragio nĩ andũ privately, no ndĩrenda gũcicokia tondũ cingĩteithia andũ aingĩ. So mũikare hau, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnjĩrorera. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai amũrathime na mũikarie wega. Bye bye.